Kuma River Road ginya River Rori Gaturi ginya Gwaturi na harĩa hothe ũramũkĩra ũmemerekia wa Inoro TV. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa mũthĩ tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ thĩinĩ wa kiumia kĩrĩa gĩkoretwo na gĩkwambĩrĩria na maũndũ maingĩ makĩria mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro. Gwakinya nĩ maũndũ matatũ. Ũndũ wa mbere, kĩũria kĩa ũrirũkia wa tigiti wa kũhũranĩra gĩturwa gĩa president mwaka-inĩ wa 2027 kĩama kĩrĩa gĩgũkorwo na uge mũnene gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ na mũno makĩria gũcoka gwa president wa kana wa bũrũri wa Kenya Uhuru Kenyatta ũteti-inĩ. Maũndũ macio mothe maturanĩirwo na gũcokia riri wa kĩama kĩa Jubilee marahutia atĩa gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Macio nĩ maũndũ marĩa tũrarika namo mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna wakiri wa home wa thuku. Karibu sana wakiri. Rita rĩa mbere tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ. Asante sana nĩ gwĩtĩkĩra gũka. Twĩna Kathi Rongo, ti mũgeni. Karibu sana Kathi. Nĩ thengio mũno. Na twĩna Zack Kĩnuthia. Karibu sana Zack. Asante sana. No twĩrĩgĩrĩire atĩ wakiri Ndegwa Njirũ nĩ gũkorwo akinya tũtathiĩte haraya no twambagĩrĩrie ndereti kahinda-inĩ gaka. Tũkwambĩrĩria nawe wakiri, twambĩrĩrie na Zack mbere ya tũkĩte nĩguo tũhũre karaundi kau. Kahinda-inĩ gaka mũng'ethanĩro ũhana atĩa, state of the opposition? Yes, thank you very much. Mũndũ wetirwo mũrũ wa Nyambura na ndakena mũno nĩ gwĩkorwo ndĩkĩrĩ haha tondũ tũratũrarĩrĩirie na rĩu mũthenya nĩ wagĩkinya. Reke nyambĩrĩrie na kũgeithania na tondũ gĩkũyũ kiugaga yanjagia na ihenyene ĩgĩgacoka kũgaĩrwo arĩa mekũrugĩirwo. Nyambĩrĩrie kũgeithia Kathi Rongo na wahome wa mwenzangu my senior wakiri wahome thuku na andũ arĩa othe maratwĩrorera kũrĩ gĩkũyũ gĩothe harĩa gĩatura kĩrĩma kĩrĩ Mbirũirũ, mĩtambũrũka ya Nyandarua, irĩma cia Njahĩ, kĩrĩma kĩa Ngai na nginya kũrĩa guothe twĩtĩkĩrĩire tũgĩthiĩ gwetha mũgeithĩke mũno. No njugaga maitũ mũgũre kũngũ maitũ na hunyo waku ngeithi ciothe ngĩgeithia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ nyambagia nawe tondũ nĩ wanjiarire maitũ na ũkĩhe bũrũri witũ njamba na niĩ ngoiga kaũndũ gagĩthukwo ndiumaga na thome ũkarĩa na ũgethamba nĩ amu gũciara ti kũmĩa. Atĩrĩrĩ mũndũ wa Nyambura, state of opposition thaici harĩa ĩkinyĩte ĩno twĩtaga united opposition is stable. No wona rĩu na gĩthũngũ atĩ nĩ kĩndĩrĩkĩte na ti kuuga nyũngũ ĩratherũka ndĩrutaga ndogo. Maũndũ marĩa mũraigua makĩarĩrĩrio na nĩmo matũrehe haha megiĩ Gachagua, Matiang'i, Kalonzo, andũ acio angĩ othe makĩrĩ opposition makĩrĩ kwa Amartha Karũa na arĩa angĩ nĩ harĩa heragwo na Gĩkũyũ nyũngũ ĩratherũka nĩ kunũragwo ndĩkahorie mwaki. United opposition nĩ nyũngũ ĩratherũka na ngũ no cirongerereka iria cirenda ihie no nĩ irathiĩ ĩgakinya handũ nĩ ũndũ ũrĩa ĩtherũkire nĩ ngũkuongerereka tondũ nĩ andũ aingĩ mũno marenda kũingĩra opposition nginya andũ me thirikari-inĩ ũmũthĩ. Nĩ andũ aingĩ mũno marenda kuona opposition ĩkĩinũkia President William Samoei Ruto. Nĩ andũ aingĩ mũno marenda inũke, koguo no maroka magĩteithagĩrĩria, angĩ makagera gwĩ Gachagua, angĩ makagera kwĩ Ruto, mũndũ wetirwo Matiang'i, angĩ makagera kwĩ mũndũ wetirwo Amartha Karũa, arĩa angĩ makagera kwĩ mũndũ wetirwo Kalonzo Musyoka. Andũ acio ningĩ no marongerereka. Andũ acio marenda ũndũ ũmwe, nyũngũ ĩhĩe, na nyũngũ kũhĩa nĩkĩ? Nĩ kweheria Ruto. Rĩu rĩ mũngĩkĩona nyũngũ yatherũka rĩ no akwĩra nyũngũ yatherũka ĩngĩ gũkunũrwo ndĩhoragia mwaki. Koguo maũndũ mau mũraigua mandũ makiuga sijui kũrathiĩ gũi nĩ nyũngũ ĩrakunũra. Mũgĩkũyũ angĩakunũrire nyũngũ yahũaga ĩgathiĩ na mbere na kũruga ndũma. Koguo ũũ mũrona nĩ gũtherũka ĩreka atĩa na nĩkĩrona ĩkĩkunũrwo hanini no ĩrĩcokanĩrĩra gũtirĩ mbara. We are stable. Kathi, mũndũ ũrerorera ũrĩa ũteti ũkoretwo hana makĩria kiumia gĩkĩ twatiri harĩ no one ta Zack aratũcorera mbica ya maũndũ ũrĩa matarĩ. Zack ndarahĩtia nĩ tondũ thabarĩ ĩno tũraria ũhoro wayo ya opposition kana ya kũnyitana ta andũ arĩa marĩ mũng'ethanĩro na ithuĩ twĩ haha ngũgĩciria ona wakiri ũrĩa tũgĩte ithuĩ tũkĩrĩ mũng'ethanĩro tũkoretwo tũgĩthio wega no ta ũrĩa gũkĩragwo atĩrĩrĩ mathano marĩ kĩndũ kĩmwe matingĩaga gũkong'orania. Thabarĩ ĩno ĩkoretwo ĩ ndaihu na no ndirikane nginya na hau kabere mũndũ ta mũndũ gwĩtwo His Excellency Kalonzo Musyoka ngwĩciria nĩwe warĩ wa mbere kwamba kukiuga nĩ akũrũgama gĩtĩ kwĩyũrĩria kũrĩ mũingĩ na tiga ũguo nĩ gwĩkoretwo na andũ angĩ mokĩte thutha ũcio ona mũthuri ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua agoka akauga nĩ akwenda mũndũ ũgwĩtwo Amartha Karũa nake akauga nĩ akwenda ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nake akauga nĩ akwenda na rĩu rĩ andũ aya marĩ nyũmba ĩmwe na rĩu marĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe rĩ tondũ ti othe marĩ rũgama eventually
no nginya marĩ kinya handũ maikare thĩ na maiguanĩre atĩ ithuĩ nĩ tũiguanĩra ta mũng'ethanĩro ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa twatwara thĩinĩ wa election tondũ gĩthurano matigagĩthiĩ othe na mangĩkĩenda ona gũgĩthiĩ othe rĩ hatikĩrĩ na thĩna no nĩ matwĩrĩte atĩrĩrĩ na magacokera maita maingĩ atĩ matikaremwo nĩ kũiguanĩra kana tũtikaremwo ithuĩ ta mũng'ethanĩro gũikaria athuri aya thĩ na atimia na ngũgĩ cia mũtumia no ũmwe na makinye handũ mauge ũyũ nĩwe twaruta mũndũ ũmwe. However, no wega tũgakĩamba ku appreciate atĩrĩrĩ o tene o tũkĩanjia ndereti ĩno itũ nawe wa werũ atĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩa kũiguanĩra nĩ kĩũndũ kĩngĩthigithia opposition nĩ tondũ ti ũndũ mũngĩingĩrĩra na kwĩgũtha gĩthũri atĩ ngauga okorwo ti niĩ wa werũ rĩ nĩ kaba gĩtharũke no igua rĩa andũ maugaga kwĩ hĩndĩ hingo ĩno kwarĩ na protest ya Gen Z anake matwĩraga kuba ndereba kuba makanga rĩu ndũngĩũka na attitude ĩyo kũrĩ andũ na ndũngĩũka kwaragĩria andũ ũguo mũrĩ thĩinĩ wa gĩkundi kĩmwe no nginya tũrĩkinya handũ andũ aya mahote kũiguana na kwarania na ngwĩciria atĩrĩrĩ mwena witũ wa mũng'ethanĩro rĩ tũrĩ na athuri tajika kana athuri mahetwo gĩtĩo matongoretio nĩ waziri wariho wa gatene wetagwo Kipruto Arap Kirwa na tũrĩ na mũthuri ũngĩ ũgwĩtwo Dr. Muhisa Kitui athuria mena mĩri na athuri makoretwo maũndũ-inĩ ma kuma hingo ya NAC na tũrĩ na mwĩhoko atĩ tũgĩthiĩ na mbere na arĩa angĩ meho rĩu tondũ aya rĩu matikĩrĩ interested parties nĩ tũkũhota kũiguana na nĩ tũkũhota kũruta candidate ũmwe. Wahome mwĩkuhanĩro ũyũ wothe wĩ mũng'ethanĩro tondũ nĩguo ũronekana tarĩ guo ũrathingithia mũng'ethanĩro na perception ĩkonekana nĩ ta mũng'ethanĩro ũtararia kĩmwe rĩ mwĩkuhanĩro ũroima kũ angĩkorwo nyũngũ nĩ kũhĩa ĩrahe. Thengi mũno wa Nyambura marĩtwa makwa njĩtagwo Wahome Thuku. Thengi mũno nĩ kũnyita ũgeni gũkũ ndanoka studio na kahinda kangĩ no ndirĩ ndakĩingĩra kĩrĩrĩmbĩ nyonaga Zack kenegena gũkũ na ngagĩkena mũno witũ nĩ kũrĩa mwena wa Thaya mwena wa Nyĩrĩ handũ hetagwo Mahiga na kũ nĩkuo ngiumĩte na nĩ kũndũ kwega mũno. Reke ngwĩre atĩ bwana Zack niĩ bwana wa Nyambura na Zack na my friend aha niĩ nyendaga kwamba kũrora kaũndũ kuma mũico na nĩ ndĩrera andũ atĩrĩrĩ atĩ harĩ Akenya milioni 500 milioni 55 tũrĩ na andũ ta 5 ũguo tu or less arĩa magũikarĩra gĩtĩ kĩa president tũno ũrĩa ũrĩho rĩu na angĩ 5 kana 6 ana 5 hau ũguo na rĩrĩ niĩ no nyende gũkorwo ndĩ ũmwe wao no ndikĩrĩ ho koguo rĩ hau nĩho ũhoro wothe ũrĩ wa Nyambura atĩ twĩna group ya andũ ta 5 ũguo rĩu contest ĩrĩa ĩrĩho nĩ rĩrĩ nĩ gũthura ũmwe wao tondũ gĩtĩ gĩkĩ nĩ ũramenya gĩgaikarĩrwo nĩ mũndũ ũmwe na ithuothe tũrĩ haha nĩ tũrauga atĩrĩrĩ mwena wa mũng'ethanĩro wĩ sawa othe marĩ kĩrĩa tũreta one term othe tondũ na hihi nĩ ngwenda kahinda kangĩ ũgĩganjĩta haha ũgatũrehe haha na mũndũ wa mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha ngĩigue nake mwena ũrĩa makoragwo makiuga tũtigagĩkoragwo atĩ ithuothe haha nĩ ithuĩ tũrĩ mwena wa mũng'ethanĩro but othe marauga ithuothe tũraria mũgambo ũmwe andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa opposition rĩu thĩna ũrĩa ũragĩũkĩra ho nĩ atĩrĩrĩ aya me thĩinĩ wa opposition niĩ no rĩ no ũmwe ũkarũgamio kana erĩ makarũgamio makorwo making'ethanĩra na mwena wa thirikari na reke njuge atĩrĩrĩ kaũndũ gaka karĩho wa Nyambura ti atĩ nĩ kaũndũ kageni ngũĩ ĩno ĩrĩho kana kĩrĩa Zack areta gũtherũka gũkũ ũguo ti hĩndĩ ya mbere kũratherũka kwatherũkire 2022 ũgĩtherũka 2017 kuma 1992 ũguo gũtũrĩte gũtherũkaga ũguo ciaca citũ ciakinya no nĩ hakorwo kaũndũ karagũtuĩka atĩrĩrĩ no ũrĩ rũgamio ndagĩka ya mũico ona ũngĩririkana harĩ kahinda Mheshimiwa Raila Odinga aumire mũkawa akĩhanyũka kĩharo kĩa Uhuru Park agĩthiĩ akiuga Kibaki tosha aumĩte agatiganya cai makinyua cai nake kĩharo-inĩ mũkawa-inĩ akahanyũka kĩharo na akamũrũga tondũ kuga atĩrĩrĩ ti rita rĩa mbere kũrahana ũrĩa kũrathiĩ hena mĩaka ĩrĩ ĩrĩho na ngwĩraga andũ atĩrĩrĩ wa Nyambura korwo gĩthurano kĩroka in 3-4 months ndũngĩrona ngũĩ ĩno ĩrĩho tondũ already nĩ mangĩnyitanĩire na makamenya nĩwe no tondũ rĩu twĩna mwaka na mĩeri kadhaa rĩ hau nĩho nĩkĩrona we still have time ya gũkorwo magĩikaikania mwena ũyũ na ũyũ and eventually no mwaka marĩrũgamia mũndũ ũmwe kana erĩ makorwo nĩo marathiĩ mwena ũcio. But Zack kaũndũ Kate auga na kaũndũ onayo oiga tũgĩtũngania mwaki rĩ he ciugo andũ maraikania iria na harĩa mbere ironekana ta igakorwo
irĩ na hinya gwakinya andũ nĩ kũrutithania wĩra hamwe na President Uhuru Kenyatta anatũhe ngerekano ya uria kwahanaga magĩũka kũgeithania na Raila Odinga uria kwarĩ na ũritũ nĩ tondũ wa ciugo iria maikanagia hĩndĩ ya campaign ciugo iria andũ maraikania kahinda-inĩ gaka itirahana korugarĩ gaka ũroiga nĩko karakĩrĩrio kahane ta kangethata haha mbere atĩrĩ wa Nyambura na ndakena mũno nĩ wakiri kwa ndandũra ũguo tondũ kumana kũrĩa thutha rĩu nĩ tũhote ku understand ati ũru kũgucania no twĩgucania no nginya twakinya harĩa heragwo rĩu nĩ rĩa mũico rĩ we can't afford that mistake na ũguo nĩguo tũrenda kwĩra gĩkũyũ gitũ mũgucania ti mũru na mũciĩ rĩ mũtumia ũrĩa gĩtĩ na mũtumia wakwa tũrĩa ndigire rĩ na no gĩthondekire ũguo ũrona hana airĩtu matikanjĩrirĩrie gũtiĩra mũgucanio no kĩũndũ nĩ rĩrĩ mũciĩ nĩ wau ciana rĩ ciũĩ aciari kũgucania gũkũ ti kũru na ngũgũcokeria ngwĩre atĩrĩrĩ hĩndĩ Mũgĩkũyũ oigaga mathanwa marĩ kĩondo kĩmwe ta kiugo kĩa gũtũma tiaga gũkong'orania rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ Mũgĩkũyũ agĩthiĩ kũrĩ marĩ kana blacksmith agĩtwara mathanwa kũrĩa makwendagio rĩ makuagwo na kĩondo gĩkuĩte mathanwa rĩ no nani nĩ ngorete mami agĩkua mathanwa ithanwa icembe hũma ciĩ kĩondo citingĩikiranĩire no gũkorwo nĩ irang'ong'othana kũgũthana rĩ ti kũmenana mwakinya kũrĩa mũrathiĩ rĩ icembe rĩgũthiĩ wĩra warĩo ithanwa rĩthiĩ rĩgatũre ngũ hũma ĩkarĩme ti kũgucanio na hanini ũguo ũmũthĩ na ndĩraigua ngenete mũno ũmũthĩ tondũ ngwenda kwĩra gĩkũyũ gitũ atĩrĩrĩ tũtirarũa ona ngwendaga ndegwa njirũ oke na ndiũ nĩkĩ gatũma atĩre okorwo nĩ agũgĩũka hiũhe okorwo nĩ aratuona tondũ nĩ akoretwo agĩikia mĩario ĩyo ũrauga atĩrĩrĩ nĩ karitũhia maũndũ twakinya na kũrĩa tondũ nĩ akoretwo akiuga ũguo no ũguo nĩ kuga tũngenda kuga atĩrĩrĩ mĩario ĩraikio nĩ coalition partners and their appendages rĩu taniĩ nake mĩario ĩyo rĩ nĩ thiaga gathũkia no kĩrĩa gĩ bata nĩ rĩrĩ Moisa Kitui mena Kiprot Arap Kirwa na andũ arĩa me secretariat rĩ ithuĩ tũtirĩ ho no kwĩna athuri arĩa makĩrĩ ho na anake na Gen Z no magũgĩtwo metha nĩ thondeke mũndũ amenyerere mũno akĩaria atĩ tondũ nĩ wa Gachagua akaruma andũ atĩ tondũ nĩ wa Matiang'i akaruma andũ atĩ tondũ nĩ wa Kalonzo akaruma andũ atĩ tarĩu niĩ Zack na niĩ ndũkĩũĩ ũtheri mũthenya ni ngode wa Matiang'i atĩ ndĩrenda kũruma andũ a Gachagua kana most likely ngaruma Gachagua kana andũ a Gachagua mararuma Matiang'i na nĩ ngwenda ndegwo ketwo nĩ ngwenda kũmũkunya nĩ erega kũruma Matiang'i nĩ ngwenda kũmũria nĩ ngoma irĩkũ cia mũnyite tondũ rĩrĩ Matiang'i na Gachagua mararumana Matiang'i na Kalonzo mararumana Kalonzo na Gachagua mararumana ona Eugene Wamalwa na maitũ witũ ngatha ya Gĩcũgũ mararumana because nĩ maramenya bara ya utakamarũinĩte atĩ atongoria marumana nĩ mũingĩ meka atĩa mahũrithania mũgũtũma andũ tarĩu niĩ ndĩ wa Matiang'i arumwo nĩ andũ a Gachagua ithe ndikũigua ũru andũ arĩa mena Gachagua rĩ mũndũ arumwo rĩ ithe ndakũigua ũru mũico wa ũhoro rĩ tũngĩenda tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ tolerance andũ maiguane tondũ atongoria aitũ rĩ marauga ũndũ ũmwe thirikari no nginya ecenjio no nginya tũcokie bũrũri mĩtambĩro ĩrĩa yarĩ ya iria na ũkĩ nĩguo tũcokanĩrĩre twĩ hamwe tondũ rĩrĩ Gachagua gũka na maũndũ make Matiang'i oke na maũndũ make Eugene Wamalwa maũndũ make Kalonzo maũndũ make rĩrĩa tũkoiga njamba nĩ ĩmwe maũndũ maya mothe makorwo mekĩrĩtwo handũ hamwe tũcenjie thirikari tũthondeke bũrũri tũneane kĩrĩa gĩothe Gachagua eranĩire kĩrĩa gĩothe kĩeranĩirwo nĩ Martha Karũa kĩrĩa gĩothe na nĩkĩo njũkĩra ũmũthĩ kwaria na ũmũthĩ rĩrĩa ta mũthuri wĩna mũthĩgi ona okorwo ndina ũkua tondũ bara nĩ ciathirire nĩ tũthondeke mũciĩ ũrĩa tũgaikara koguo ngĩgũcokeria mĩario nĩ ĩkaritũha rĩ niĩ ngĩenda kuga atĩrĩ kũrĩ anene na nĩ njĩrĩte Matiang'i koguo let me confess here nĩ njĩrĩte Matiang'i twĩnake ira na Ikuru rĩ iyo rĩ nĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ andũ a media inyuĩ muoka tondũ ndoni a media moka na mĩniũrũ ũguo nĩguo menda kũmenya maũndũ mũniũrũ maingĩrĩrwo ũguo rĩ ngĩra mũnene tondũ wathiĩ harĩa kũrio bara ciaku na Gachagua ũrũgame na ũgima na ũrũgame na ũiguano reke tũtuĩke iburi no igire mĩario ĩrĩa yaririe oigire gũtirĩ bara o mũndũ nĩ gwetha aretha twacemania nĩ tũgeka atĩa ingĩenda kwĩra andũ a Gachagua atĩrĩrĩ na gĩtĩo kĩnene ona inyuĩ rĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthuri wetirwo Gachagua ĩta gũkĩria mũthĩ thaa ithatũ tigai kũmũcinĩrĩra arumane tigai kũmũcinĩrĩra acinũrane tigai kũmũcinĩrĩra arie ũru tigai kũmũcinĩrĩra arimũ wa Homethuku arume Zake kana Kathi reke twarie atĩrĩrĩ ithuothe tũrorete Misiri tumĩte Misiri na tũrorete Kanani kũrĩa rũĩ rwa Jordan thĩ kwĩna ing'ang'i tigai gũthiĩ mũkiuga no mwende ng'ania karumwo thende nĩ ing'ang'i Kathi nĩ ndereti ĩno ya gĩturwa gĩa president na no nĩ kũmĩambia tũmĩambia tene kana nĩ kũmĩambia mũmwambia tene mũrĩ andũ a mũng'ethanĩro na nĩkĩo ĩrarehe ũrugarĩ aca gũtirĩ ndereti yanjĩtie tene by the way culture ya bũrũri ũyũ nĩ tũmĩũĩ we na niĩ na athuri aya arata akwa nĩ tũmĩũĩ
bururi uyu ni turi ga tendency na ha ni turi ukatwaria muthenya ugu tondu ndiciragia atiri Zack na wakiri ati ni tumikaga blanda maita maingi ria tuthuranaga tugathura mundu tugacoka thiku igiri ithatu leta tukauga tito uyu twendaga na twanjagia campaign ino engi orio no ya rita riri ona ti muno kuga tito uyu twendaga ya rita riri ni andu gukira handu makona ni meikirire kamukwa ngingo na riu ri ndungikiona wekirire kamukwa ngingo ona ni ukinyire gutwaro githinjiro ucoke uthii wiikitie thiini wa githinjiro kiu so gutire option yengi andu a rurire rwitu marari na ruo nayo tiga kwanjia campaign tariu ya kwihariria niguo twirute thina-ini uyu tweharukirie no ni gwenda gukararania na Zack hanini muno ndimuririkanie ati ona korwo no tuke guku na twende kuhakana maguta muno kuhakana maguta tukenda kuhithirira andu amwe nie Zack ndiramakire muno waziri ira ngithikiriria miario ya His Excellency Rigathi wa Gachagua muthuri twihokete tondu niwe voice ya ruriri tigana ndigane haria party leader wakwa former president Uhuru Kenyatta araumirire ri gutire mundu ngira igwikaga no oraragia na niwe andu marathikagiriria no ni araumirire na arahura Matiang'i tondu niwe gatukaragia naguo horo wa ma niguo tukimenye haria turogora tugithondeke arauga atiriri gutire mundu uguguthura ni undu wa kuhurwo kavisha gathaka ugagekira social media no kauga the 6th riu nona niwe oraset a bad example hari kabeno yake tondu ire gukithua ndongoria ri itikinyagira nyeki na gutire hindi murata witu ucio gutujoin ha wakiri na no uruko mudiscuss atariho no ni agugiuka na ari agieta Clio Malala ri ni munini wake kuria kiama-ini ari mundu wa mbere gutuhura muno ntwaiguire uru tiakenire no tucoka tukeririkania ni siasa Clio Malala atwirire atiriri His Excellency Uhuru wa Kenyatta okakugayania kirima ona angiuria atiriri Clio kae utakire serious kwinya mwitagwo Luya Unity ndie kana ni umeiguaga wa weru wa Nyambura na thuria ni njone irakwa na ni kindu gikoro ke very elusive ona matigota gucokaniria kura ciao tandu amwena wa Western akiabatigana na ici cia kwao cia Baluya oka kuingirira ndeto citu ni undu waki koguo hakwa gwenda kuga na ni matondu niguo horo wa ma ati Rigathi wa Gachagua ona tumuhete gitio guo tumuhete ni arogoma tondu ndagirwo ni gukorwo aki-attack mundu uria ungi tungita niwe principal mari thiini wa Mũng'ethanĩro ũmwe twagirwo ni gukorwo ithuothe tugithii na njira imwe ona kaba tungira deal na maundu mahana atiriri wakiri ati harwe no ri iranjio ni itungati ciake andu anini kumukira no ri yangianjia ri haria gacumbiri no nginya maundu makahita wakiri ni njoi na reciria no uturanirie reciria yaku na kiuria kia riri kia niki kiratuma DCP mekwire Jubilee na Matiang'i Kenya bejugia tele bwana Anyabura hanini correct my sister Kathi uhoro-ini wigie uria muheshimiwa Rigathi wa Gachagua aroigire ira ndigwiciria Rigathi ni aragwetire Matiang'i by name na nie de wakiri no ithu wakiri twendaga evidence ire la pinpoint araugire atiriri na njokere wega araugire ndugwika micemanio mikawa-ini na boardroom kana social media kana ifao-ini ucoka weterere guthurwo na nginya imwe ni aroiga atiriri ona imwe ni narahena ngerekano njega muno aroiga okaga Nairobi gwithamba agacoka macinani that applies to everybody kani Zack kani nie kano kani mundu ungi urenda giti kia president gutiri undu uri convince muingi uteguthie macinani haria andu mari and it applies to everybody no reke njugi atiriri sorry ni ndwaku reke njugi atiriri iyo ni application kiuria kiria wacoka woria ni atiriri niki kiratuma Jubilee ihane teretigira I mean sorry DCP ihane teretigira Jubilee ona Jubilee ithiana tumendete muno hekiti atiriri hatire gotiri undu DCP retigira Jubilee at the moment na ni metikanirie na ni ati thiini wa Mount Kenya na 5 and outside Mount Kenya DCP niyo kiama kiria kiragweteka kiria DCP iretigara ni atiriri tondu Jubilee ni atwika yoiga ere United Opposition dere United Opposition dere Azimio haha gatagati na ithuothe turi opposition ni Wanyambura ona kanitha-ini ri
kanitha-inĩ nĩ ũigua gũkĩanĩrĩrwo atĩrĩrĩ na inyuothe mũrĩ kanitha-inĩ ũkaigua kwanĩrĩrwo atĩrĩrĩ mwĩhũge ibeti cianyu okay inyuothe mwĩkĩ na wanyambura korwo no ũnjĩtĩkĩrie hanini rĩ nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ nĩwona athuri aya twĩnao haha ithuĩ atatũ rĩ nginya mũhecimu Ndegwa gũka rĩ twarĩ Azimio hau no wega kũririkanania njuge atĩrĩrĩ koguo Azimio ithuothe na nĩ twahũraga siasa last election reke njuge atĩrĩrĩ hau nĩho harĩ na ngũĩ kana ya atĩrĩrĩ ũgĩũka harĩ niĩ na tũnyitanĩre wega rĩ no mũhaka ũkorwo wĩ mũndũ very clear na ũrĩa ndĩrakuona na ndigwĩciria thĩna wĩ harĩ Matiang'i ndigwĩciria andũ arĩa ona DCP ĩraroreka ona thĩna harĩ Matiang'i nĩ harĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Jubilee acio nĩ specifics acio nĩ ĩraroreka ona atĩ tũgĩgakinya gũikara metha ĩmwe tũcire rĩ no mũhaka wambe ũnyonie wĩ mũtheru biũ mũndũ ũngĩhota kwĩhoka tondũ no tũkorwo twĩ kĩondo-inĩ kĩmwe na hihi ũkire kũnjetha ũkire gwĩka atĩa kũhũnga atĩ tondũ nĩgetha gũcoka gũtuĩke atĩrĩrĩ twauma haha rĩ nĩ harĩ gĩikaro kĩngĩ ũgũthiĩ ũikare na andũ angĩ thũ citũ wawerũ tũngĩtĩkĩria tũthiĩ na gacĩra kau tũratwarwo nĩ wakiri mũrata wakwa wa gwitũ Nyĩrĩ no tũhĩtie tondũ gwĩkũanĩra gũkũ ũraigua rĩ niĩ mũthenya wa mbere gwĩkũanĩra kũrĩa kone ndaiguire waziri ndakũiguire na mũndũ ũgwĩtwo wakiri Ndegwa Njirũ akiuga atĩrĩrĩ candidate witũ mũthuri tũhete gĩtĩo mũno ũgwĩtwo Fred Matiang'i rĩ nĩ project ya NIS nginya no gĩkinye gwĩtuĩka atĩrĩrĩ arĩ thĩinĩ wa thirikari kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa marĩ ithuĩ tũkoretwo tũrandũ very clear ta kĩama kĩa Jubilee atĩ tũrĩ opposition na ndiyo nĩ atĩ ingiuga kana nĩ atĩ ingĩkinyĩrĩria kuonania tũrĩ thĩinĩ wa opposition koguo suspicion ĩno ĩroka kuma mwena wa DCP makenda gũtuonania ta tũrĩ kunda ngũtũme rĩ ithuĩ tũrĩ kunda ngũtũme ya mũndũ in fact ona kwa twagĩtuĩka kunda ngũtũme rĩ tũtingĩtuĩka kunda ngũtũme ya Kasongo tũtingĩtuĩka ona president former Uhuru wa Kenyatta rĩrĩa araumĩrire kwaria anyita mic rĩ he was very clear na aratwĩra maũndũ marĩa matarawaka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũngĩgicoka tũgĩkorwo tũrĩ mwena wa thirikari na njĩra ĩrĩkũ koguo kaũndũ gaka ga gwĩkũanĩra rĩ na nĩ wega wakiri nĩ akarehe na nĩ wega nĩ tũrakarĩrĩria kau nĩko gakwendo itĩna rĩrĩ rĩngĩ tũrathiĩ ta mũng'ethanĩro tũthiĩ tũkaninĩte tondũ hau nĩho mathĩna maitũ maingĩ makomete orera ndenda tuoye break tũrũgie ithaa tũgĩcoka rĩ twĩyũrie kau kamwĩkũanĩro rĩ kangĩninwo atĩa nĩgetha mũng'ethanĩro ukinyanĩrie matanya maguo ma mwaka wa 2027 nĩ wona twacokereria ndũgathiĩ haraya tabarĩra-inĩ ya kĩrĩrĩmbĩ tũracokereria na ciũria icio na ndereti ya ndandũku gatagatĩ ka Jubilee na DCP. Big this week with Citizen Duca. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Dingava ng'ombe mututayo, murenda mbe ng'ombe mututayo, enyi vieria, nigo mombutewera. Angekota mutu wa Joy Max Fins, onakava ng'ombe irete mabembe. Nani kanyumerie, maune madharau. Eno thori yote mwene huko ne andui. Bore, retira mutu goko ngesirege kwa kiprotich. Ana kirotore nwandu mane mutu tari wa Joy Max. Unga wa mifugo ni Joy Max Feeds. Broiler starter, finisher pellets, pigly pellets, all stocks cube, layers mash na nyingine nyingi. Are maregire Joy Maxi. Ndos tiga korakara nekomenya la quality ya Joy Max Feeds. Joy Max Feeds bado kutoka Kavagara.
Anka Premier Land Solutions Limited reumana na project Tijero Malidi kuria marengete mugunda na blocks cia 30 acres na thogora wa 3 million per block na yekemwe iroima 150,000 kwoguo ukigura block ya 30 acres urahonokia 1.5 million. Kaboni ya mekidori na ya mbarikishie kuu igwetereire na nio megukuhe mbeu na ciakura magakugurira na gate price na no urime mianga korosho kana ureithie mahiu. Open day ne Saturday 18th October 2025 huku site visit yaku na Giri 25 iriane part payment yaku Macherere Royals Palmol third floor suite T003 limone 0708398354 Wariana Naomi kana 0700524503 Wariana Joyce. Dial *811*415# to get Mwala as your skiza tune. Muriega mareto makwajitagwo Mĩrĩ wa Njirũ wa Ndung'u na nyimĩte Kĩnangobu itura ria Werũ na nĩtwatũire tuonaga Top Care TV-inĩ gwa kahinda karaya. Nĩtweriragĩria kũgũra ploti handũ barabara-inĩ twake handũ tũngĩiga wĩra hakuhĩ na mũciĩ. Nĩtuoire ikinya tũrĩ na mũthuri wakwa tũgĩũka gũkũ kwa Top Care magĩtwereria haha tũraikara na bamĩrĩ itũ. Ithuĩ no tũrute wĩira o nawe waigithia na Top Care ndũkerira. Twina mũgũnda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhorere thimo 0708 000 Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Kaundu kamwe timu ya muhinga wazi hau iyo noyo tu ya genia Good, nitwacokereria tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ mbere ya tũthiĩte na mbere na ndereti itũ rĩ. Fred Matiang'i he kũndũ ima ũmũthĩ na ĩno nĩyo mĩario ĩrĩa arekereirie igũrũ rĩa ũrũmwe wa mũng'ethanĩro ndereti ĩrĩa twĩnayo ũmũthĩ. Mwanzo inakuanga namna hiyo, tunapangana na sasa tukipangana namna hii tutakuwa pamoja, kwa sababu tunajua wananchi wa Kenya vile mmesema nyinyi wenyewe na vile hawa viongozi wamesema wanataka tafadhali sisi sote tuwe pamoja. Na ninawahakikishia, sababu nimezungumza na wengi wenzangu katika upinzani, tunazungumza Zach, angĩkorwo andũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ tũrenda kũruta wĩra ũyũ twĩ hamwe rĩ, mwĩkũanĩro ũyũ ũngĩninwo atĩa? Na hau nĩho wega mũno ũngĩthikĩrĩria mĩario ĩyo rĩ ya mũthuri wetu Matiang'i rĩ, mĩario ĩyo tu waigua harĩa muthuri mugi ona mucio ngĩkorwo wĩna wonje ndawanĩkaga tu mutumia mũkĩgu acokagĩria mũrũme kĩng'ang'a-inĩ wa mũico kĩhĩgĩ kĩgu kĩrumaga ithe mbere ya athuri makĩnyua njohi. Ndagweta ciugo ici tondũ njuge atĩrĩrĩ atĩ ũgĩ wĩ mbere ya hinya. Mĩario mũthuri araria rĩ ithuĩ nĩtũĩ na nĩtũragweta atĩrĩrĩ gũtiraga kwĩna mũkũanĩro na kuna tensions ile tuta tensions na ngorire example ile ajaga ni riri tikuga mikuaniro ino ni anina opposition na tikuga mikuaniro ino ni minene gukira the goal that unites the people no ri uri we utigairwo nyungu ni mamu anyu ndo maitherukeri na nirona ni raikia ndiho ri ungerega gukunura kana uthie na mbere na kuongerera nguri githeri no giguthata na giathata mamu anyu agicoka gukuringa tandarama riu ri mundu mugi ni kwaria aragia agicokanagiriria na niho gwiciria wakiri mena my sister Kathi maroiga atiriri okorwo hena maundu matarathie wega ri matikoime na principles
Kalonzo ndari attack mundu. Eugene Wamalwa ndari attack mundu. Mundu wetirwo mathakarwa maitungatha ya ruriri nyendete muno ndiri attack mundu. Matiangi ndari attack mundu. Ndiraiguire tu coalition party no mwe na niwega ni yake gwetwo tiga hihi Gachagua roigaga ukiweka utono mwe wao otakigoiga ri hihi by law ndanagweta no wega ni ati andu na matuthikiriria ni moyo no araugaga tungithie igoti ni muthuri no ahotane tondu ndanagweta mundu no ri igoti ria muingiri rira ritabataraga evidence ne riaragia na matemori ni riui ati Gachagua aratakaga Matiangi na ni haka ndukurite atire niguo ngwire ria tukunyihanyihia mikwaniro eno niki Jubilee irora nuo na DCP na niki DCP irora na Jubilee ni undu muhuthu we muthurire no wagio muno ni mutumia na no amuingata kana ni ora ni athie ni kurora aikara muno na ndui kuria thire ri no wagia muci ungi no warehe mutumia aigua ati kuria aturaga ni kwahikire muhiki ungi na tondu ari nyina wa ciana ciaku ri wamwira acoke mutikurwa ukocoke thie na mbere na kurima na mburi ciaku ciari o hare thingira waku ndiraneana ndakeire mutumia ungi thingira uyu riu ri nioka na agutigite wenda gukuoga akua ni kuhuta riu ni ambia kuga wingate uyu wokire thutha wakwa ri ni aingatwo na ciana ci haha kihiri mugunda no arimaga wihuire irio ikumbi arenda kumuingata iyo niyo scenario ya Jubilee na DCP ati DCP tondu iragitongorio ni Gachagua uria wari UDA yokire kiingata Jubilee na kimenina Mount Kenya na kugiria igia na majority riu ri andu na mathie mona atiriri mari mahitia manene muno kuingira kiama kia UDA ta Gikuyu na wakeri mwena kiama kia DCP ri na hau no wega heo gitio ri etikira atiriri mari mahitia guthio hiki na ngari ene ni ndathondeka kiama kiria tukuhuthira no uririkane atiriri muthuri wa muciĩ na nikio kiama kiria getagwo Jubilee gitongoretio ni Uhuru wa Kenyatta ri gitiakuire muthuri ni gukira akirire atigwo ni muka na atigirwo na irumi na bara na ngotoko aturaga ahonaga riu ni ahona na ni acoka oiga nie muru wa ngina kiama kia Jubilee tondu gitiakuite kina amemba 28 ni ndirenda gukirirukia na ndakirirukia ri ngukirirukiria andu akwa na bururi wa Kenya tondu uririkane kiu nikio kiama kiria giathite bururi miaka 10 kiama giki ri tukiuga miaka 5 ya muico tondu ya mbere ya TNA na kino ya kire Jubilee coalition kiama giki kia Jubilee na nie ni wega tondu ari itari kiama ini kiu nie ndi wa PNU kiama giki kiretwo Jubilee ri kioiga atiriri na to uguo itha wa ruriri ri nioka oiga kiama giki ri ndera gwitiga moko-ini ma mwana muyi ati mwana muyi urimite mugunda uyu akagitira ithe akagitira ciana ciao itikarumwo agataha mai agaka ikumbi witagwo Fred Okengo Matiangi uyu niwe mwana ndamutigira tondu no ndirakura ta muthuri na ndiri na mai uri uyu niwe ngumunengera riu ri kiama kiu ni kiaga presidential candidate na nigiacoka Mount Kenya kuria gitari kimene muthuri uria waikirio na kiano ni ciana ciake cihingicitwo ni nyina ri nioka no iga atiriri riu ni ndoka ni mwetekera ndie na mahitia oiga riu ni tutwaranei DCP ri ona ni tangikiaga kurio ne mugagaca tondu wa riri giagiuka kuria irio iria ngoretwo ngiruga tu uria uraria ri itha wangi na ri tikau oko kuria andu metikitie Uhuru wa Kenyatta umuthi na meriraga ne mamukararirie ni Agikuyu including you mundu wetirwo Rigathi Gachagua ni etikirite koguo ri tukunina maundu maya atiriri wa mbere na haha ni kuga nguga ni di coalition partner tathuria ta muthuri na my sister tutire coalition partner tutireta gite gia bururi no tondu ni twi thutha wa maijini maya mothe ri ingeta kuga coalition tensions sikuninwo na kindu gitagwo wa mbere kwaraniria andu makaranagiria wa kere gutiana na wa gatatu atongoria aya ri matige gwitikira andu aria mari thutha wao ri kuruma tauni Matiangi ndangitikiria numane na ndo ndangitikiria nume umwe wa coalition partner na Gachagua ri atige gwitikiria andu ake marumane no nake ri atige kurumana tondu ni Uhuru marorereirie kuhura good Kathy agikorwo Agikuyu matiathikiririe president Uhuru Kenyatta riria ari na icoka cia wathani Daisi ni mekumuthikiriria na ngiuga uguo ri njuge gwiciria kiririmbi ni kiroragirwo muno na ni wega because conversation kana menyu no tuno ha muthenya umuthi ri ni miario ingituguna ta ruriri na tuhe direction tondu
rimwe andu ni maragia inegene-ini amidist inegene ringi muno una mundu uria guthikiriirie ndangĩigua ni uria munegenire no rimwe twagia na conversation ta ĩno ri andu ni marahota guthikiriria na makanyita kuria twagirwo ni gukorwo tukirora nguga atiriri niwe kandu kana kainagwo kuma wathie ni kwanyitanire ria twakinyire kuria NDC special NDC itu last Friday tigeno irari hori andu ona ithe wange na atanaria mambire kumuinira kandu ko makimwira ni kwanyitanire piu Muko kwanyitanire kaniki na wakonyitana njugi atiriri ithu twi haha na tuhe nginya Mheshimiwa Ndegwa Njiruko nioka wakiri credit ithu twi haha ana nima uhoro wa mane ati twari front line ya kugeria kwira ruriri ati haha murarorio ti handu hega na ni twakigerie no ni kwaremire na no sawa kindu kiria twagirwo ni gwika ni kuhanira kana aria maikirie William Ruto makimutua president na andu makiumia aria angi nao na guku ta ithuĩ tukaugaga ithuĩ na tutiari kwaca riu ni tukwehera hau na ni tuku move ikinya ringi tondu no nginya tunyitane ta community ta ruriri niguo riu tugithie na mbere ri tuthie twikindu kiu kimwe koguo riu horo wa kuririkanaania no wathurire kuka no wathuranire kuhu ni tumite no hari mahitia mangi maigi muno mekirwo nginya kunyururia His Excellency Uhuru wa Kenyatta na njira ari nene muno na kumuruma irumi ciari njuru muno ona ni ndirikanaga he muthurimo wa mwirire ati niwe wamurutire ba akimurehe guku ni gwathurwo ona ni ndirikanaga ona maitu mama ngina ni wega tukaririkana hera gwatiriri ni wega tukaririkana ni wega tukaririkana ni gwote tikana coke ona maitu ngina mutumia tuhete gitio na rimwe ni njiguaga ona ithuĩ atumia twagirwo na ni kuhoya muhera ni undu wa nginya ciana citu na thuri itu na andu arĩa mekire maundu macio tumwire maitu sorry tondu ucio niwe maitu uria wa mbere wa bururi uyu wa Kenya na wi muoyo na turora iguru ni undu wa maundu maingi nginya kurwanira wiathi haria kabere andu aitu gikuyu ni mui uria kwahanaga na akinyire handu nginya gitunyo security akirwo ruo na no uthie ugethe G4S tugikinya handu nginya tugikinya kunyitithia mwana wa His Excellency Uhuru wa Kenyatta na tukamuigirire na mishinga na ke Uhuru tondu tikahi akiumira kurwira mwana wake na ari na ruo ruingi muno muthenya ucio na ni gwakinyire handu nginya mburi cia KKU na no tuwi andu aria mekire waganu ucio wothe mutigatũririkanie na tondu Uhuru ni muhaniri muno ri ithuĩ turathira maguru-ini make na tukurumirira uguo atuonetie riria okire gutwariria Friday ri akorwo kuri mundu ina thayo ri ni muthuri ucio gwitwo ithe wangi na ena thayo muingi muno na ni oheire andu ona ithuĩ ri ni tuohanire no turauga atiriri Waweru wa Nyambura na tukoria our coalition partners tondu ni maumirire amwe ao na mundu gwitwo His Excellency Rigathi wa Gachagua ni aumirire we mwene na akiuga ni I was misled agitwira ati ni ta muthuri ri ni kuhingicwo ndahingicirwo ni William Ruto ngika mitugo eno riu tafadhali mutigatũririkanie no gimahau njugi atiriri ugutigirwo ni gwitigirwo Jubilee in fact ithuothe thiini wa kirima ri twari Jubilee ona UDA ri ni kuyayaire memba aingi muno a Jubilee ikimatwara UDA koguo ri ni gucoka turacoka mucii wakiri ugicoka ri ucoke na riri ni kiritu muno hari President Uhuru Kenyatta kurutithania wira na Rigathi wa Gachagua tondu Rigathi wa Gachagua agikorwo Uhuru ni muohaniri uri andu Jubilee maroiga ri Rigathi amu ahoete urekeri kwa ihinda iraya muno no tutire twamona gutuonia ati ni mane twetekera kurutithania wira ndiki kiratuma ikinya riu na riko ni ndorio no the maraiga me Mũng'ethanĩro na riko ni ndorio kiuria kiuno kodi kwenda kugold brief Ndegwa mbecoke nigetha tukukure ngwiciria atiriri auga maroiga wenzangu haha maroiga atiriri ni twakire hari maundu maria mekikire na andu makiohanira na Rigathi wa Gachagua na hoya muhera maita maingi muno akahoya muhera hari bururi akahoya muhera nginya hari Uhuru wa Kenyatta na akahoya muhera hari andu aria othe oigaga ni ama misleadle na riri Rigathi wa Gachagua otatetia ria angi onake ri ni agite na haro yake ria huritwo ni uria wari o ucio arwagira maingire utongoria-ini ri akimuhura haro yari njuru muno nake muruta giti-ini Rigathi wa Gachagua hau ni hakitumire acoke ambirie gwicokera kuona mundu uria twa trust ti uguo twa mu trust ndari mundu wa gu trust uguo koguo riu kiria ekite ni atiriri otamuteti uria ngiri akamba na kinyumba yake na agathie na mitaratara iria ambagwo ni mundu akienda utongoria na akiamba na andu aria arenda kunyitanira nao na ageta andu aria arenda marie nao no igua matiangi haria akiuga andu othe ni mararaniria o uria Zaki aroiga ni atiriri andria
anene harĩa igũrũ no makorwo matararumana no wanyita mũndũ ta Kĩoni akarũgama akauga atĩrĩ Gathũ wa Gachagua ũrĩa tũĩ mũno biũ nĩ kũrutwo arutirwo gĩtĩ-inĩ atĩ nĩ mũrũ wa thirikari ya William Ruto rĩ no ĩyo nĩ mĩario yakinya gũtuĩka nĩ mĩario mĩritũ rĩu Gachagua Gathũ wa Gachagua nake angĩtua gũcokia kana agĩcokerio nĩ andũ arĩa marĩ akerĩ no igua nĩ hambĩrĩria ngũĩ ya mũthemba ũcio no kĩũria kĩrĩa ũkũrĩtie kĩega nĩ atĩrĩrĩ nĩkĩ Uhuru Kenyatta atarĩ nake arakinyĩra Gathũ wa Gachagua nĩmagetha makorwo makĩarĩrĩria hihi Uhuru nĩ ararora kona atĩrĩrĩ nĩ agĩrĩirwo onake gũkorwo akĩrũgama aside no nĩguo andũ aingĩ marenda gũtuĩke atĩrĩrĩ nĩ arĩkirie wĩra wake reke erorere ta mũthuri wa mũciĩ ũyũ enja hanini ndagakorwo ningĩ arenda nĩwe ũriumagĩra harĩa igũrũ wa ngari harĩa kwambĩrĩria kwĩra andũ ndamwĩra nĩ ũyũ na ti ũrĩa wanyita akorwo we arũgamĩte back kana etĩkĩrire kũhererwo kana etĩkĩrire that's a different issue arũgame kando hanini eterere aya makorwo marĩ mbere nĩgetha harĩa makinya kũhana ta maraharana rĩ akamonia atongoria ciama cia mwena wa Mũng'ethanĩro for example reke tuge atĩrĩ wa Nyambura taruma Fred Matiang'i rĩ ti party leader handũ twamuonire kĩama-inĩ kĩa Jubilee aikarĩte thĩ ona ndaririe mũthenya it is also important kwarĩ na anticipation nyingĩ mũno andũ aya DCP matũreheire na kĩama nĩ gitũ koguo nĩ mangĩatarĩkire tũmahe ũhoro reke wahome arie tũke as we speak here Matiang'i ti party leader anywhere koguo rĩ nĩ twambe tũkoragwo atĩrĩrĩ nĩ tũrĩkinya gĩkĩro kĩu kĩrĩa nĩ agĩtuĩka party leader nĩgetha hakoragwo rĩu hena gĩikaro kĩa party leaders magĩikara nĩgetha Uhuru wa Kenyatta akoragwo arĩ nja ya that kind of a forum amwĩraga atĩrĩrĩ haha nĩ mwathiĩ wega kana nĩ mũtinathiĩ wega Wawerũ nĩguo tũcokie maũndũ maya rĩ reke twambe tũ address issue ya wohanĩri rĩ ona Bibilia rĩ ibuku rĩa Ngai rĩ twĩraga atĩrĩrĩ wohanĩre o maita maingĩ marĩa mothe ũngĩhota tondũ tũheagwo mathabu maritũ mũno gwĩka maitũ 70 times 7 times 7 nĩ maita maingĩ mũno na niĩ ndĩna mwĩhoko atĩ na nĩ njĩtĩkĩtie atĩ Uhuru wa Kenyatta holds no beef na gũtirĩ ũndũ arĩ naguo ngoro-inĩ against mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua na ndarauga ũguo tondũ nĩ twaragia nake na ngiuma hau njuge atĩrĩrĩ nake mũndũ ũyũ ũrenda kuoherwo rĩ ũngĩgakorwo nĩ ngunyire Zakri kana ndathiĩ ndagũtha mũndũ na haha ngundi rĩ wohanĩri naguo rĩ nĩ kũrĩ ũrĩa ũthiaga kũhoya mũhera nĩ ũrĩ mĩtaratara ta rĩu rĩ level ya mũndũ gwĩtwo High Excellency Mama Ngina Kenyatta rĩ na mũndũ gwĩtwo Uhuru wa Kenyatta His Excellency rĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũmahoya apology wĩ igũrũ wa ngari ũgatwĩra atĩrĩrĩ ona nĩ ndauga nĩ sorry umĩra ta mũthuri na ndĩraria ndĩnyihĩtie mbere ya athuri aya erĩ tondũ mĩtaratara ya athuri ya atatũ nginya we mĩtaratara ya athuri rĩ ndikĩrĩ wayo no nĩ tũĩ atĩrĩrĩ gĩgĩkũyũ rĩ nĩ kũrĩ ũrĩa mũthuri athiaga kũhoya mũthuri ũrĩa ũngĩ mũhera nake maitũ ngĩna tondũ nĩ maitũ wa rũrĩrĩ onake rĩ kũrĩ ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũmũhoya mũhera nĩ atige kũhoya mĩhera ĩno nĩ ĩtige kũhoya no igũrũ wa ngari nĩ thiĩ na mũtaratara gĩgĩkũyũ no nĩguo njokie kaũndũ ngwenda gũcokia haha rĩ ndiwe niki turenda kuthondeka karugano gatari kama haha ate kirima giki gitu kina ciama cigana Zak uyu tuikarite nake haha nari CS thini wa thirikari ĩrĩa ĩngĩ ya Jubilee na meciria make na ugi wake rĩ rĩu arĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa PNU kĩama kĩa PNU na no tukiuge nĩ party leader nĩ wa kĩrĩma gĩkĩ gitu kĩama kĩa PNU party leader nĩ Peter Munya na andũ angĩ aingĩ twĩna kĩama kĩa PLP twĩna DCP twĩna DP twĩna Mbas nĩ nyingĩ cia mai ona mũtumia gwĩtwo Kawĩra Mwangaza rĩ ena kĩama ona mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Kĩonjũri ena kĩama kĩndũ gĩkĩ kĩrenda gũka gĩtũiguithie atĩ ciama nĩ ingĩ ciama tigĩrĩ ciama kĩrĩma nĩ nyingĩ mũno no harũ ĩno ĩrarehwo nĩ ũndũ wa to supremacy tondũ niĩ nĩ ngoragwo njũĩ na itarĩ na doubt atĩ rĩrĩa UDA yoire ũtongoria wa kĩrĩma rĩ Rigathi wa Gachagua nĩ ahoyaga mũno ũrĩa angĩtharia njata ya Uhuru na ariganĩre pĩo kaimana rĩu hagĩcokire hagĩkĩhĩtana ĩ tondũ nake nĩ aumire wathani-inĩ ũyũ mbere na nĩ tũmũiguagĩra tha tũtikenaga ũguo arutirwo na njĩra ya matharau o ũguo tũrakĩrwo haha no correct wakiri hanini tu ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ithuĩ rĩrĩa twathire special NDC ya kĩama kĩa Jubilee twĩtĩtwo nĩ mũgathe Uhuru wa Kenyatta tũtiathiĩte gũtua Fred Matiang'i ndagĩtarĩ party leader twathiĩte kũmwamũkĩra ari member witũ mwerũ mũno thĩinĩ wa kĩama na ndigakorwo he's a member of our party ti party leader na kũngĩgakinya na hau kabere gũtuĩke nĩ agũtuĩka ona party leader rĩ
riu kiama ni gika decide structure cia kiama ni ka decide na ngwiri atiriri ona DCP ri wahome wakiri ri ndironire tumarua ndui turari tumarua turacabitwo page imwe turaikio guku mitandao ati neck ya DCP ni yathura Rigathi wa Gachagua gutuika thiko ithatu wangu gutuika party leader koguo na all along Rigathi wa Gachagua ndarakoretwo ariki party leader no waria second wakiri auma na second 40 yakuyuma pointer no umukania point reke twambe tuthomerwo matemo ma mohoro no twacokae wakiri atirie second ciake 40 nigetha tutirihe tiguo sasa ndugathi haraya turacokiria na ikereka ria muthia ria tabarira yakirire Ũrũmwe njĩtagwo Paul Waiganjo hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matune ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka deposit nĩ 50,000 balance ũrĩhe na mĩeri 6 oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550 kũrĩa Malaka Gunda Road twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480 Kamakis nĩ milioni 1 ona kuonya huru gwa Kongo nĩ 200 kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Save big this week with Citizen Duca. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku ũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Nĩguo kwegera na sikiza tune ya rwĩmbo rũrũ thimũ-inĩ yaku hihinya *860*419# ririkana Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Murega, njĩtagwo Wanjirũ na ndĩ mwendia wa indo cia thoko na cia marĩ. Ndamenyeire Fahari Homes gũkũ kwa Inoro makĩgathĩrĩria broti ciao cia kĩthioko na ngĩethana nao na makĩndwara site visit. Ndakenirio mũno nĩ kĩthioko tondũ budget yarĩ ya mũhuko wakwa na hakuhĩ na barabara. Nĩ ndagũrire broti ona ndĩrenda nĩmage njũgũ na mboco nyendagie na wholesale. Eni, njĩtagwo Benson Monana, director Fahari Homes. Na ndĩhaga kũririkania tũrĩ na broti gũkũ mwena wa kĩthioko na thogora wa ciringi 160. Broti tũkũirigĩire wega, ciĩna ready title. No ngenda gũciona, tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcerere Kamakis Naivas Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Fahari Homes, me sawa. Maria tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ thaa ithatũ. Arimũ 500,000 ri
mangĩkirwo mũbango-inĩ wa SHA ũrĩa ũtararuta wĩra already gũgũkorwo kũhana atĩa na angĩkorwo ndũngĩhota kũmanage kindu kinini ndigwiciria ona ũngĩneo kindu kinene ũkũhota kũmanage. The issues you raise are legitimate issues and we are listening, we are taking notes, we are navigating. Arutani gũkũngũĩra mũthĩ wao makĩũria thirikari ĩrũmbũiye mĩtũrĩre yao ya wĩra. Andũ ana gũkua kumana na mũtuthũko wa mũrimũ wa kũharwo gatema Narok. Kama mtu hana sera, hana mpango, hana agenda, hana vision, hata akili hana, huyo ni mtu ya kuchaguliwa kwenda mahali popote? Mimi nawauliza watu wa Meru, wale watu wanatupigia makelele mingi. Ũteti gũthamaka kanitha-inĩ wa Meru kũrĩa President Ruto aima. Riboti ni ya mwanya tũrarora marĩa mokanĩte na waramie wa barabara ya Keno gũthi Marua. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Diremodhikagereria na ndauga kinyo hikio ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Kupika ni sherehe daily, lazima niweke kwa mchuzi mix kwa githeri. Chakula yoyote unaweza weka kwa mchuzi mix. Kwa mchuzi mix. Thira Royco mchuzi mix harĩ irio o ciothe ũkenere mũcamo mwega. Royco mchuzi mix, pika kama wewe. As an MC, I need to walk the talk. It's a walk I've walked many times. It's okay, everyone. Hakuna shida. Before, these tough stains would stay on my clothes, and all the scrubbing, it would fade my colors. But thanks to new Ariel liquid, it's all good. It lifts the toughest stains, keeping your clothes bright. Wash after wash after wash. Asante, new Ariel liquid. New Ariel liquid for washing machines. Brilliant stain removal in one wash. Twacokereria na ikereka rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ wakiri tuma na sekondi ciaku 40. Sorry. Nĩ ngugaga atĩrĩ bana Anyambura. Nĩ ũrona nginya harĩa tũkinyanĩtie tũrathiũrũrũka handũ hamwe tũragweta Matiang'i, tũkagweta Uhuru wa Kenyatta, tũkagweta Rigathĩ wa Gachagua, tũgacoka kĩrĩma-inĩ ũguo. Nĩ ũrona ta Matiang'i ahanĩte tarĩ ũmwe wa kĩrĩma. The discussion is nĩ ha ekũigwo. Nĩona kumuria twambirie kwaria tutire turarĩrĩria ũhoro wa Kalonzo Musyoka na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmwarĩrĩria tondũ nake akĩrĩo mũbango-inĩ wa kĩrĩma wa andũ arĩa mangĩkorwo makĩrũgama na macapotwo nĩ kĩrĩma. No warora wega nĩ ũrona harĩa icio igereire, nĩ ona harĩa Matiang'i arakira agĩthakagĩria ũguo. Ona ũngĩrora mũbira rĩrĩa ũrathakwo rĩ, tumia yanyu ĩngĩkorwo ĩrerera mũno haha ngũru-inĩ ene rĩ, hau niho chances cia kũingĩria ciũkagĩra. Koguo tũrauga atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe nĩ marĩrĩrio na nĩ mekwarĩrĩrio, it is still a bit early. No nao arĩa ene ciama kana njuge vigogo
atongoria ciama ici rĩ rĩmwe nĩtũkoragwo twĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ kĩonia kĩaria araria on behalf ya Uhuru Kenyatta koguo rĩrĩa arauga atĩ Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua nĩ mũl thĩinĩ nĩ mũl wa Ruto rĩ tũreciria ũguo nĩ Uhuru wa Kenyatta ũroiga ũguo perception ya andũ koguo atongoria arĩa nene reke makorwo makĩmenya atĩ andũ arĩa marĩ thĩ yao mĩario ĩrĩa mararia ĩratĩkwo tarĩ mĩario ya atongoria ciama ici at the expense ya kuoneka ta tũracokanĩria mũno na mũthuri wa gwitũ rĩ na nĩ mũrata wakwa rĩ tareke please I correct one thing nĩ wega tũrĩ on national TV na tũrerwo nĩ andũ aingĩ nyambe njuge atĩrĩrĩ SG witũ Honorable Jeremiah Kioni nĩ mũthuri wa gĩtĩo na ona magĩkona differences ciao na mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua rĩ icio nĩ maũndũ mao personal na matiagirwo nĩ kũdragwo kũrehwo maũndũ-inĩ ma kĩama na njuge ndarĩ na ũndũ personal niĩ nĩ twaragia na andũ acio othe a kĩama tondũ wa kĩama kĩu in fact okorwo he mũndũ wambĩte kũrumana rĩ no nĩ wega tũkaririkana nĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua erĩte Jeremiah Kioni atĩrĩrĩ we wĩkĩraga thuburia mũtwe tondũ wĩ mũgũrũki agacoka akamwĩra atĩrĩrĩ nyamũ ĩno ũreta Jubilee rĩ nĩ red wheelbarrow rĩu nĩ no wega tũkaragia ũhoro wa ma na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩndũ gĩtagwo right of reply tondũ ngĩkĩnjĩra ũrĩ na ni nĩ njũĩ tiguo rĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũgũcokeria ngwĩre atĩrĩrĩ wa maitũ ĩhĩti ũguo mũthuri kũhana ũũ Zack andũ maroria atĩrĩrĩ nĩ viable gũkorwo na presidential candidate umĩte gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ gĩthurano-inĩ twerekeire that's not viable no ndineciria acha tondũ ũguo rĩu nĩ kũingĩra mũtego-inĩ wa ũrĩa ũratha bũrũri ũrĩa tũkoretwo tũkĩrwo aya githĩ ndiamwĩrire matirĩ mũndũ ũngĩ mangĩhoka agĩatha bũrũri githĩ tio maraumĩria andũ magathũkia indo githĩ tio maraumĩria andũ marumane githĩ tio maraumĩria andũ marũe githĩ tio mareka yũndũ koguo rĩ mũtego ũrĩa tũngĩkorwo naguo ta nyũmba nene ndagĩka ĩno nĩ kuga kũrĩ mũndũ Mount Kenya ũngĩrũgamio atuĩke president ũmũthĩ na nĩ raithi mũno gũcokanĩrĩra ngwĩciria nĩrona ũrĩa 2007 kwahanaga Raila mena Ruto me hamwe na coalition icio ingĩ tondũ Mombatha mearĩ tũkĩrĩ na Njoho nĩ represire ũrĩa warĩ kuo tene wetagwo Balala ĩgĩkorwo jambe njugo ciana nĩ njiare njogu nĩ thike irima-inĩ nĩ thike gũtirĩ nganja atumia nĩ maciarire no nĩ kuga tũroiga atĩrĩrĩ bara ndĩrũagwo na ũrimũ bara ĩrũagwo na ũgĩ tondũ tũngĩrũma na ũrimũ wa kuga tũrĩ aingĩ twĩna mirioni 7 kuga twĩna mbeca na kuga tũrĩ aingĩ rĩu nĩ hĩndĩ twacokanĩrĩrio gatumu kamwe tũkaringwo na kiugo kĩmwe na hĩndĩ ĩyo Ruto na ndangĩ campaign by the way ngwĩre tũngiuga tuoya mũrũ wa Nyambura athe bũrũri ũyũ na nĩwe candidate witũ ta Gĩkũyũ tũgacokanĩrio gatumu kamwe rĩrĩ ti rĩrĩa twarĩ na hinya wa kuga ũrĩa warĩ ho tũgĩcokanĩrĩrio nĩwe wanyitĩte rũnyondo koguo mĩario ĩgĩrĩ ndakũrekia ona mwate maitũ magũrũ ndikũrekia nyondo ũguo nĩguo Kĩbakĩ oigire tũgĩtemwo magũrũ no ndarekirie ũmũthĩ ũyũ rĩ tũngĩtemwo magũrũ Kĩbakĩ ndarĩ ho na ndarĩ na power Uhuru Kenyatta ndarĩ ho na ndarĩ na power koguo rĩ nĩ viable ciana nĩ njiare ndiroiga atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩathana na Ahmed kwa kĩrĩha mũthuri mũgĩ ona kathi angĩgĩathana na githĩ gũtiakĩrĩ na atumia manakorwo mena hinya ona niĩ rĩ mũno wa mũgũre rĩ ngai ndingĩthũra bendera nyamũ ĩmwago koguo rĩ tũtingĩremwo nĩ gwathana no tũroiga atĩrĩrĩ bara ndĩrwagwo na ũrimũ na hĩndĩ ĩyo ũraiguire ta rĩu reke nguhe example na nĩ wega ũkĩgweta ũguo nona Rigathi wa Gachagua rĩrĩa agwetire nĩ arenda president na agĩteng'era Nyandarua akĩra andũ a Kĩbĩbĩri mamwendos agĩteng'era handũ hangĩ akĩra andũ mamwendos hĩndĩ ĩyo nĩguo ũronire ũngĩingĩra mitandao one term yacenjirie na two term statistics na tondũ ithuĩ tũrĩ athomi mitandao rĩ andũ arĩa maugaga angĩkorwo United Opposition ndĩkũnyitana niĩ ngathura Ruto angĩkorwo United Opposition nĩkũrũgamia Gachagua niĩ kaba ngathura Ruto aco na ndĩroiga ũrĩa niĩ ingĩka ndĩroiga ũrĩa ndĩronire na mĩtambo ĩyo rĩ andũ no maingĩre mĩtambo ya thimũ marore ũguo nĩguo gwathire koguo rĩ tũrũe na ũgĩ na tũtikoige atĩ tondũ Mũgĩkũyũ ena hinya na tondũ Mũgĩkũyũ ena indo umenye nĩ ũthĩnĩte mũno ndagĩka ĩno nĩ ũracaya mũno ciana cia thukuru iria ciraremwo nĩ gũthoma ta rĩu tũragia tũrĩ na ndĩritũ kũrarĩ na E48 ngiri 48 last KCSE nĩ ũĩ E24,000 cirarĩ citũ 24,000 Gĩkũyũ gitũ Gĩkũyũ gitũ nĩ kĩremetwo nĩ gũthoma biacara ciao nĩ hagũku mathĩna nĩ moru rĩu rĩ tũngĩkĩonia itimũ magego rĩ nĩ tũkoimĩra mũrũ wa Nyambura but Kathy wahana atongoria arĩa me mũng'ethanĩro rĩ mũndũ ũrĩa ũronekana ta
arataũkĩrwo nĩ gĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere gĩa kũhamũrithia Ruto rĩ ĩtarĩ gathĩ ona warora kĩo kĩrĩa arekĩrĩra kambĩini-inĩ mĩario yake na njĩtĩkĩre Waweru itagũkũrenga mĩario rĩ okorwo kwĩ mũthuri ũngĩhota kwerekanĩra na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto amũtamburure atanamba kũmũtamburura ambe atũhe ndeto iria atũhete nyingĩ cia ũici ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere thirikari-inĩ amwanĩke wega acoke amũtamburure amwĩke ciĩko iria akoretwo akĩmwĩka rĩ na tũgacokia ngatho mũno by the way kuri muthuri ucio tondu maundu mamwe maria atwira tutiakĩrĩa nyumba ĩyo rĩ tutingĩrĩ kũndũ kũngĩ tũngĩamenyeire ona ũici kwaga waragania thĩinĩ wa thirikari ũrĩa tũiguaga Rigathi agĩtwĩra nĩ tũcokagia ngatho therefore ucio nĩ wĩra mwega mũno araruta nĩ tũkwenda athiĩ na mbere na kũruta no niĩ ngũquote handũ ndathiĩte ngaikara na athuri na athuri agĩtĩo mũno na aingĩ ao marĩ atungatĩri na manjĩrire atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ mwega kweheria mahiga bara ĩno ta Rigathi wa Gachagua koguo Rigathi wa Gachagua etĩkĩre atĩrĩrĩ wĩra wake rĩ nĩ kweheria mahiga areheria mahiga bara andũ mahĩtũke na to nginya ahĩtũke na nĩ ngwĩciria nĩ oĩ ũguo deep down to nĩ njũĩ ti mũthuri mũkĩgu rĩ nĩ njũĩ nĩ oĩ ũguo no nginya twĩtĩkĩrie mũndũ ahĩtũke na niĩ ngĩona mũndũ ragĩrwo nĩ kũhĩtũka bara ĩyo rĩ nĩ Fred Matiang'i ahĩtũke athondeke Kenya ĩno ĩrũngare ũrĩa tũngĩenda na ndĩmũririkania atĩrĩrĩ nĩ mwĩtwĩ haha ana ũguo tũratereta no tũriganwo nĩ kaũndũ kamwe very important niĩ na waziri na niĩ na wakiri nawe wa Nyambura ndĩrona ta tũrĩ millennials niĩ ndĩ millennial twĩkunye moni tũririkane atĩ gĩthurano gĩkĩ tũrathiĩ gũkorwo gĩthurano very different kuringana na ũrĩa Gen Z maratuonia tiga maragire matarĩ maratu encourage mũno na mĩere ya kura tondũ bũrũri mũgima na hau no wega gũkiuga rĩ korwo wiki harĩ thikũ inya kuma rĩa twanjiririe twoete kura 4,000 tu no onokorwo nĩ marĩ na ũgondereru ũcio na no tũma encourage maumĩre moe kura rĩ andũ acio nĩ matuonetie atĩrĩrĩ mwĩcirĩrie wao mũtaũkĩre na mwĩkĩre wa maũndũ rĩ nĩ different mũno na ũrĩa twĩciragia koguo twĩcirie mũno ithuĩ millennials na Gen X aya kũrũgũtũkĩra tũgĩciria atĩ tũkũhwip andũ magathiĩ kũhũra kura ũrĩa matũrĩte mahũrĩte ati tondu mundu ni witu ni mugikuyu witu tondu mundu ni akirugama akiroko agatwira kirima tondu andu marenda mundu wonanitie na ciiko ati no arute wira na gutire mundu ungi wonanitie tiga Fred Matiang'i na ngiuga hau njugi atiriri ni twikaga mahitia manene muno sorry Wanyambura makuhit manene ati angikorwo mundu ndari athurwo kanjura ri na ndari athurwo MP ri na ndari athurwo woman rep kana senator kana governor ati ndangithurwo president we want a doer turenda mundu utuonetie atiri na ciiko no arute wira Wahome mutongoria waku etwo mutemi wa thano weheria wa mahiga ngigatire Wanyambura njokie hau ni mukamino ti muruti wa nyenji nabe ngigatire bwana Wanyambura two things rũrĩrĩ rwitũ rĩrĩ nĩrĩo rĩngĩkorwo rita rĩa kerĩ gũthiĩ tũtarĩ na mũndũ ũrĩ harĩa ũrarũĩrĩra gĩtĩ gĩkĩ ririkana rĩrĩa hingo ĩngĩ twarĩ na actually the top two Mwai wa Kibaki na Uhuru the second time twarĩ na Uhuru na Raila and the third time all that akajuga atĩrĩ rũrĩrĩ rũtikanakire rwĩciria atĩrĩrĩ atĩ rũtirĩ na right kũrũgamia candidate we have a right na nginya rũrĩrĩ-inĩ rũrũ mũndũ wothe ũngĩigua no ende kũrũgama gĩtĩ kĩu ona eheria Rigathi wa Gachagua Martha wa Karua githĩ ndarĩ ho Martha wa Karua githĩ ndara announce ndagĩka ĩno atĩ nĩ arenda gũkarũgama na andũ angĩ nangĩ eke hatigakorwo atĩrĩrĩ atĩ harĩ hingo tũrĩkinya ũguo twĩciria atĩrĩrĩ atĩ we don't deserve it atĩ gũtuĩke atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ twĩyehereirie hau however no igua Matiang'i akiuga harĩa na no aigua nginya Rigathi wa Gachagua nĩ oigĩte atĩ othe maraikara thĩ macagũre mũndũ ũmwe nobody has ruled atĩ matigaikara thĩ macagũre Rigathi wa Gachagua that is not ruled out yet koguo reke tuge atĩrĩrĩ tũtige kũhanyũka hau tũtige gũkira tũgĩciragia atĩ rũrĩrĩ rũrũ rũtirĩ na njaũ kana rũtirĩ mũndũ rũngĩrũgamia however kĩndũ kĩrĩa important mũno rĩ na nginya kathi haha na Zack nĩ marĩrĩirie ũhoro ũcio nĩ atĩrĩrĩ gĩkũyũ rĩ nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩgĩthiĩ thirikari ĩno ĩngĩ ĩroka rĩ kana nĩkĩo gĩkamĩ form kana gĩgakorwo kĩ path yakĩo rĩ what will be our stake there kana tũgakorwo tũrĩ andũ mahana atĩa kana tũgakorwo tũrĩ andũ magaikagio nja at will kana tũgakorwo tũrĩ andũ makagũragwo you see nĩ kũrĩ maũndũ gĩkũyũ gĩkĩ gitũ kana rũrĩrĩ rwitũ rwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rũgĩciria mũno ona tiga ũtongoria pase maũndũ maitũ
maundu maitu guo ni hari maundu twaciragira metagwo riri one vote one man one shilling no rikanaga ni maundu nginya marahana ta maracokererio riu guo no magatugeciragia atiriri at that table kana ithu twina presidency ka ti ithuiri no gakoragwo gitucirira haria na no kapushaga agendas cia muthemba ucio na inge nyingi kogo no moni mori gathe wakacagora uga atiriri over na above gwiciria ati no tukorwo na giti kia presidency ri no maka tukorwo tugiciria backwards tugeciria atiriri haria metha-ini ya gucira ri no gatuciragirira hau niguo tuhure raundi ya mwico we he kiuria kirorio muno ni andu a DCP mararega gukorwo na ciama nyingi niki na ringi nicio cigakorwo ciri riuriro riao nominations cia DCP cingigathwo of course atanjira atiriri wa Nyambura no uroria kiuria kia muthemba ucio umuthi githe rigathe wa Gachagua matirari na muturi muthenya uria ungi ina same rally githe matena na matha wa Karua ona nitukieherie ciama iria cire within I mean outside Mount Kenya no atarirwo haha ni zake agutarira ciama cirakinyo ciama hakuhi 10 cire registered ni andu aria maumite goku mwena wa Kirima and everyone is accepting that utire mundu urauga atiriri gutigakorwo na ciama utire mundu urauga atiriri ni twagirwo no ko tuli only the DCP alone uria rigathe wa Gachagua ugaga na andu aingi ni maugaga nani ne jugaga ugo ni atiriri at the point tukona wheelbarrow ya blue kana ya rangi wa kapeti ne haku Nyambura ekiumira haria ni tukamiona and we will be able to point out tondu let me say ogwo Zaki aroiga ati tutiagire tikahinda gaitu ga Kirima gukorwo twina candidate witu ri nake Ruto no gwa reciria uria angi sponsor and he is able to go sponsor candidates moimeta goku mwena wa Kirima moke maharaganie kura na no akorwo no hoti ucio muno kuba ne gotrauga atiriri ni turi onaga Ruto mwena wake na ni turi onaga Ruto ari mwena uyu ungi and it is possible Kati orera but wahome Kati Zak yes gutiri andu gitaru-ini gia gatagati aria matarenda Rigathi matirenda Uhuru na matirenda Ruto gutiri andu ta acio nigetha riri mundu akoiga atiriri nie nguka na kiama giakwa no barabara yako but you see ni ma box wo ati mundu wothe oroka na kiama gitari ici already ci established ori mekuo ni kahuru baro mekuo na wan marenda matiangi acio ni aingi kuri ide igire no no ori kuri ide acio na marenda matiangi oroga ro DPA ana PNU kama wogite ikeyo na by the way kegwire kama gako PNU na ngorogo the National Organizing Secretary Kenya ngima na dikaraga nekire ni ati ni kiugite mundu ria kira support for president ni matiangi na nitureka NDC mwaka utanathira kumwendos the presidential candidate uria kiama gitu gikuko gikirari behind na kiama gitogoragio ni Peter Munya tanga gucokeria atiriri andu aria matakaiganira na ciama tondu tutigaikia andu cia mari kwina progressive constitution ni njega muno mundu naroga maga independent tari mubunge wa gatundu no thiathuretwo independent na kwina mbunge tacio 28 Kenya koguo mundu wothe ukaigwa wendari ndangaiganira ciama-ini icio ri icio cigakorwo mwena witu wa opposition na iria igakorwo mwena wa thirikari na iria ingiri mundu no arugame kiumbe na athuro actually president wa France Macron athurirwo independent okay ni undu akweherera bara iria cia nationalistic parties regionalistic parties na kigwera kwira atiriri wa Nyambura ni wega muno kuga matiba na rufia thakame yao yaitekeire tiri kiugo gitagwo uingi wa ciama kuga kanu gatigutura gatwathaga na andu aria matoiri hindi no kurekwo uri ile tuko foda cidi ekaga ekaga wazamanagia mageko o andu mathie mamenya tu yari kuga atiriri plurality of political parties tondu kwari na single party dijua single party state ugo ni gwakana no kio kiama kiria kiandikithitio no nyere kuga atiriri beu jithino treta Gen Z zire matire identify na ciama na nikoigwa makiuga tribeless partyless leaderless na andu acio ri nio magucirie matiangi America makimwita na makoretwo makiuga atiri na reke ngure tondu njuri tutigwikona mathaa maingi ithuĩ tureta tutu millennials na Gen Z ni brothers maitu maria magicerio thutha-ini ndui atone twaciaragwo thutha-ini ni ngoretwo ngithikiriria atiriri kura gwitu kirima-ini na ni ndiretwo muno ni andu makanjira we kwesa kikwasa ungingira DCP ko yakiroko we ni ngira ugu ni njiguaga jendi ni mate no ndimera atiri tondu na kiama riu ri abai mure Kenya be thiuru okay no murenda ta kuria iguru manjirago na ni hogweta kuwa guo nigo enzagu magwete na kuiko kuri mundu ngwaria uria gutagiriire anjire wina mutambo manjiraga atiriri mumenye gutiri mundu raturutira wira mwega ta Gachagua
aratheca gutheca ngakena muno no makanjira atiriri no umenya rikia gutheca mundu na turenda agatuka president na Matiang'i uguo niguo maranjira everywhere ndagika imwe nigetha na ndirakena muno ni debate ino twinayo umuthenya umuthi riu ri hena risk nayo niyo Nyambura na rata kwa eri mehagira turore 2022 githurano kia president ri twari na kura gwiciria 21.2 andu aria meyandikithitie mundu gwitwo Raila mundu gwitwo William akigia 7.1 na tukura tugi iguru oguo mundu gwitwo Raila Odinga akigia 6.9 na tuigitwo iguru tore kura riu hakuhi 15 million ikiunaga mundu ria wari namba ithatu ari Wajakoya na Wajakoya ari na kura 61,000 mundu wa githuki mundu wa githuki na ni murata witu gwitwo Justin gugore ndakwana wakwa gugore ndatiga ni murata wakwa maiteni uguo nitukaana Justin na mae na Nyambura tugateretanga haya mundu wa uria wari namba 4 ni muthuri ugwitwo Mwaure nake ari na kindu kura 31 no ne yari two horse race na siasa cia Kenya iri guthondeka two horse na two horse ya mamenyeka ni ngania na ngania iticenjagia taru siasa cia Kenya ni very clear it's a two horse race na two horses ri ni Matiang'i na mundu gwitwo William Ruto na turamuinukia no gutiguo gwenda kuga ungirora namba iria turario horo wacio ri no rori andu aria meyandikithitie kura ri ni kuga miaho yari igana yari tatu kura 7.9 7.1 6.9 na kindu kingita milioni 7 andu matathire gwikia kura ciari nyanya thank you Zach riu ungimagine bururi uri na andu marathie gwikia kura na muikirio cio ri uratwira atiriri hatu na wakili na Zach ati tungiaga kugarurira kwariria andu itu aria mena kura mihuko na aria maretha tugathie riu guthurana na njira ina ogima na ogima no niki ogima ti one time ogima ti gukira kahisha ngari guru gatwira Ruto one time Kasongo one time asha grupu ino raigwa ya milioni nyanya ici turariria na Zakri ni andu aria marenda kuheo alternatives marenda merwa atiriri ni tugaguthura weri gathi wa Gachagua niki ugwika tofauti na guku watu twarire menderero tutirihira shore kajugi atiriri kawe twarikia mundu Zach ore ona nikithigeirie kajugi atiriri Nyambura tenge muno ni kunyita guku geni I'm sure ni ndioka muthenya ungi no tugi atiriri kirima ni gwikwaraniria twina miaka iri iroka andu matigeciria ati opposition hari akinyite ni haraganite ni kuyaka riwere yaka na kuyaka wega muno na the target is one kuruta mundu uria turenda kuruta namba 2 tugi atiriri no muhaka ta kirima ri giko giririkana kirima ti bururi kirima ni a region of a bigger country called Kenya Kenya ni bururi munene kogo tugeciria na meciria maitu tugeciria even outside kirima tugeciria maundu maria andu aria angire mareciria ati horo wa bururi ona magiturora iguru nigetha tukorwo ithu tukia line na andu aria angi nigetha tuhote guthie na mbere at the end of the day we all have a country riu tano neka botike togwane heka ndugenda daike mu heka ndugenda kuga atiriri tondu giki nikio kiwe kuhinga ni wana ndikumenyete turahinga gwenda kwira ikugitu atiriri hari horo wa Gachagua na Uhuru ri ndenda tumenye umuthi atiriri ati Gachagua niwe muthamaki wa jama nake Uhuru niwe muthamaki wa kiama muthamaki wa jama niwe wari muthamaki wa ita ati umuthi kungiumira bara mundu tunginengera itimu athia gaturwirire kuria thu citu cikaingira tondu ena hinya ni Gachagua no muthamaki wa kiama uyogira rurire tugwika uu na tuguthondeka uu na tukoimirira kuria uguo ukainyu wothe mundu wa mbere etaga ni muthamaki wa jama akamwiroke na jama yake ageta athuri ngongo ciothe akamera ta kiama turorete guku uguo Uhuru na Gachagua ri matirariana no ni ati Uhuru muru wa ngina niwe muthamaki na maitho marurire wakiri wa Homethuku thenge muno Kathirungu na Zach Nuthia gathamanya ni gwitikira kwemia tafarira ya kiriri bihoine umuthi muthikiriria na mwirore ritu cemanya kiumia twerekeire handu-ini ha Karo wa nyina wa Besi Karo Maina na Kafura yana hwaini mwega njitagwo wa Weru wa Nyambura me hacio agwetana ndiramona guku